Ministry ya wonjoria na iganda kugerera mwandiki mukaru Patrick Kilemi yugite ni gukumburia weji no kuri urio koretwo Sacco-ini. Kamĩtĩ ya mwanya ni yendekithĩtio kumbo niguo kuthurimaga arũgamĩrĩri a Sacco ari thirikari yugite amwe ao makoretwo magikungiria aigithia wara. Cabinet Minister has directed that all Saccos must be in some form of regulation. Kuringana na Kilemi, wĩigithia wa Sacco uri thiini wa ikiro ciothe cia muturire na nikieba kuona muigithia etungumanĩtie na thithino yake igacoka kũrĩra thi. Can say in the next 6 months we can say with confidence that we have a new legal setup matters Sasra Act. Ibinda-inĩ riu thirikari ni yendekithĩtie rũhonge rwa kũramata Sacco kũgĩa na mĩtaratara ya gũtukania Sacco iria irĩ gĩtaro kĩmwe na ireka ũndũ ũmwe nĩguo kũgacĩrithia ũramati wacio. If you are serving the same members, if you have this common board, why can't you merge? And argument to hear people say, oh, the management will take advantage of the small members will take advantage of. We can find a way of mitigating the principle of democracy within cooperatives. We are already ahead of the reforms that the government is coming up with. So for us, we have no problem. We are already ahead. Ndeto ĩno ĩrekereirio hĩndĩ ya mũcemanio wa o mwaka wa Police Sacco. Ngiribotera Inoro TV. Njĩtagwo Masi wa Ndia wa Mũrĩithi. Compliance of the society related